Era kugeithia andu meguku makingenera muriega Turega. Kamutariega biu. Turega. Bueno reda twabe tugeithio ni maitu we mwega we. Witagwo Ruse Nyoka. Ruse Nyoka fi kuma kudera werethere uririkanie mwiroreri umite ku. Umite Mitahato Githunguri. Mitahato Githunguri. Thank you so much. Aya na kehena my sister emwe oria my brother kwa microphone ino. My sister nawe Njitagwo Redemptor Wanjiru. Wanjui na Mbugua. Wanjui na Mbugua. Njui ni muthuri. Mbugua ni baba. Okay. Aya. Wanjiri njui no yumite ku? Uthiru. Uthiru. Aya. Uthiru muthwa. Njui kigeitheke muno ya kuria Uthiru muthwa. Guketagwo njui. Na njui zitiko cie nyingi muno na thithi kumenya njui yumite ku. Karibu. Aya. Riu nake my brother uyu nake wi mwega. Ndi mwega muno. Witagwo Nelson Muigai. Nelson Muigai. We umite ku? Umite Mitahato Githunguri. Mitahato Githunguri. Okay. We uyu wi mwena no hariwe. Ni mami. Unake uyu ungi? Ni auntie. Yeah, you aunt. Riu ri we personally niki gya kurehete guku tondu he ndingi ningi okite niki gya kurehete hindi we ngina niki gya kurehe guku hindi we ngi tukite with my brother. Your brother etagwo Kimani. Maletwa make Anthony Kimani. Dennis Kimani Karaja. Atiriri my brother. Wega your brother ri Tirega ine hindi atware kwa my aunt. Mwaka uliku 2013. Yes. When wa thomaga hindi iyo? Hindi iyo ni guthoma ndathomaga. Ku? Kenyatta University. Okay. Na mukoretwo mugikara nake? Tutikoretwo tugikara nake. Okay. Haya. Tata bi mwega? Ndiri na uru. Yes. Riu ri we nawe niki kurehete no nyandi uririkanie muthikiririe na mwiroreri? Njukite guku ni undu wa mwana wa my sister. Etagwo Dennis Kimani Karaja. Aseparatirwo na mamu wao gekahi kanini. He was around miaka 4-5 hau. Tondu nani ndari kairitu kanini by then. Ndakiona gitumi kia riri kia brother yake arigwo ni maritwa make. Ndari muciari. Matikoretwo ndari muciari. Yari ndaide. Ugo matikoretwo mena ngwataniro iyo. Asha. Ndio my sister ari muritu na my nephew yo. Okay. Magiseparito. Maito. Yes. Kimwana giki ni giaku? Iyo ni mwana. We wa ciana cigana? Ndio wa ciana 3. No umwe ni arikirie gwitwo 2015 ngigitigo riu ni eri. Kari kairitu kana kai? Ari mwanake. Mwanake. Koguo wewe wa imwana? Ndi wa imwana. Riu thaici wina imwana igiri. Uyu? Dennis Kimani na Muigai. Uyu Muigai. Riu Muigai. Dennis Kimani mwiregaine nake ri? Dennis Kimani twiregaine wa miaka 6 uguo. Botige. Dennis mwiregaine nake wa miaka 6. Tondu ni kuona na uguo one on one. Tondu ni twa separate na wari. No aguciarwo 1991. Mweri 24 1991. Okay. Maundu mani mahanikaga na njiguaga andu makiuga thiku ici bora uhai. Na andu acio maroiga uguo he tondu tuingi muno turaria thiku ici maya tata. No kau ni njitikanagia nako. Kiheo ni muoyo we naguo maya mangi ni meguka kana tiguo? Riu ri mwana mugiseparatwo nake? Ni ithe wa kiria kindunya. Tondu riu ndainukite na umari eri ucio wetirwo nake agiuka kindunya no nathiete neri ni ahotire gwitio ni atumia ucio mwe tondu ndaikara akigua mwire we akihota guthie no ucio. Riu kuma hindi iyo riu ni ndurite geretie kumufuatirira ogo ni wira-ini ni ndathia ndihithite tondu anginyona ni akinjira ni ekunjura ngathie wira-ini ndihithite ngathie ngakora ni ahurwo transfer ngakora ati riu no ndiroria na kiria ndirathie ngoririria riu buroti-ini kageria kuthie kinya kwa DCO
Embakasi ngatumo Kayole no hatiri undu ndana faulu wake Okay. na akionerwo ke nake ndetikagira Ujoria kiuria ri. Riu Dennis oigwa akoragwo ku. Dennis kuria makoragwo nake. Makoragwo na ithe na maikaraga mwena wa Embakasi village. Okay. Ndakigwa. Na hindi amwari aha mwanjirire Dennis ni orite. Dennis ni orite. Niguo mwanjirire. Koguo ni hari undu tocio ati ona kwa baba wao tikwari. Ndari kinya kwa baba wao. Koguo Dennis ni orite. Dennis ni orite. Na muigua akoragwo akiorire atia? Asa tondu ithe no ngitwira uri orire. Nio ngitwira. Thank you so much. Thini wa studio cia Kameme TV, Kameme FM. Ndeto ino ni uguo niguo ikaire ati aya makoretwo magetha mundu gwetwo Dennis Kimani na ni mwana merigaine na nyina kuma geka miaka 5 na ugwiciria Dennis thaici ni mundu wina miaka wagi ni na miaka igana ena miaka 28 years na ukoretwo njira yake riga tondu Dennis ithio nake oigaga ndake ndoi kuria thire na ni kaundu we orokaritu no Ngai nyari gicoka agituhe njira na ni tugeranitie na ndeto iyo no maundu mangĩ nĩ makoragwo me maritu no Ngai witũ nĩ arĩ gicoka akiheane njĩra tondu mundu nĩ oragira o haha ikũmbĩ-inĩ na mũkaigue haha no mundu ũcio mwageria ũrĩa mũngĩmuona ũgakĩrema na githĩ mũtiĩtĩkĩtie Ngai nĩ twĩtĩkĩtie mũtĩkĩtie Ngai rĩu kĩndũ kĩrĩa Ngai egwĩka rĩ Ngai nĩ arĩcoka aringe ciama tondu hena ũndũ ũronania mwana ũcio hena uhoro wigie marakara na gakorwo ena rumana ekirirwo thiini wake bitterness gakorwo rĩu koguo marũrũ maingĩrire thiini wake koguo na njĩra nguhĩ mũndũ ũcio no akorwo arĩ hinya mũno gũkorwo akĩoneka ona ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ tũkũigua ekũna akohe na ũritũ no Ngai witũ nĩ agĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi nĩ mũtiĩtĩkĩtie ũguo tata nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo tata wa Dennis my brother nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo no wende kuona your brother maitũ no nĩ wĩriragĩria nĩ njũĩ kiuna ti kĩũria nĩ njũĩ nĩ wĩriragĩria kuona mũrũ ũguo nĩ ndĩriragĩria o ũrĩa hana o ũrĩa hiana nĩ mwana wa mũkĩra ũrĩa hiana rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ngũnengere kanya gaka ndagĩka ĩmwe kamũiria njambĩte gwĩta ageni angĩ ũrore kamera ĩrĩa no nyende wambe tondũ twĩna kesi ta ici akorwo mũndũ andũ acio ũigua nĩ kũra moraga makoragwo na bitterness ndarenda kuona mũndũ kana kũigua mũndũ wao tondũ he maũndũ agereirio na reke ndĩmwĩre violence gatagatĩ ka aciari affectaga mwana violence iyo yothe ĩcokaga ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwana ũguo no nyende andũ magĩe na ũhoro wa kũhorera kũgũagũa for the sake of these young ones tondũ aikone mwana hĩngĩrĩcana ũguo mwana hĩngĩrĩcana ruo maũndũ macio mothe matokaga magatonyerera mwana kagĩa na bitterness ndĩrenda warĩrie Dennis harĩa njenga ndĩrenda wĩikare on standby tondũ nĩ ngwenda you know Dennis ndĩrenda warĩrie Dennis ũmũthaithe aya gũkũigua na ekohe na ũndũ wana mũtura onye mũherere ũmũthĩ tũrore kana rĩngĩ rĩ ahota aya gũkĩigua my son Dennis Kimani nĩ kwendete na no nyende ucoke mũciĩ nigetha njuke ngũthomithie okohe na ũndũ ndana kũhĩtĩria ti kwenda gwakwa nĩ mathĩnio marĩa ndana thĩinio coka mũciĩ please ndĩrenda ũhere even on behalf of your husband tondũ maũndũ macio mothe mwekire na mũthuri waku violence iyo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mwana I know it's difficult no nĩ wega mũherere even on behalf ya mũthuri waku Dennis ndigano ici ciothe ciarehirwo nĩ baba wanyu nĩ ũndũ wa gũthumbũraga na kwenda kũnjũraga ũguo na ndikwenda ũcoke mwena mwena nĩkĩ gwathire na mbere to him he doesn't care ũrenda tu ũhere nĩ ũndũ wa ngurura icio ciothe mwana korwo mwena cio
Dennis, ndaguthaitha muno ucoke mucii nigetha hote guguthomithia maya mothe ugereire ni iguru ritu na baba wanyu. Ni ndaguthaitha ucoke mucii nigetha uhote gucoka cukuru. Thank you. Njega nĩ ngwenda auntie? Yes. Nĩ ngwenda mwambe mũtwarwo mũkuonio harĩa mũgũikara. Njoke family ĩngĩ njoke nĩ ndĩroka. Okay. Tondũ he maũndũ maigana na ngwenda twarie na inyuĩ. Okay. Na ngwĩciria ũrĩa ũgũikara nĩguo tũgwĩtĩkĩra. Nema. Katiguo? Haya. Thank you so much. Nĩ mũkuona ũrĩa mũkuma nĩ Njenga na gũkũ nĩ gwa Kameme FM tũgĩkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place Kijave Street na tũgĩkũmemerekeria ningĩ kũhĩtũkĩra mũtambo kana TV itũ Kameme TV Mũthegi wa Rũrĩrĩ na Facebook Maniari Original Fan Page. Gwĩciria mwena ũrĩa wa Kameme FM digital gwĩciria gwĩna thigũkũ ndiyo nĩ ĩrĩkũ gwĩciria acio me Diwali. Aya no ngwenda kuga atĩ gũkũ gwa ndĩna my friend wĩ haha na no nyende tũkĩgeithanie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo? Wĩtagwo Dennis Kimani Karanja. Dennis Kimani Karanja. Kwanyu nĩ kũ? Ito nĩ Gatondo North. Gatondo North? Handũ wĩtagwo Kang'o. Kang'o? Gatondo North Kang'o? Haya, rĩu wakinya Mang'u ũgathiĩ harĩa Mĩtero ũgathiĩ Kang'o. Nona nĩ njũĩ? Waima Kang'o ũthiaga kũ? Ũkaringa ũguo ũgathiĩ rĩu Gatondo. Wathiĩ Gatondo town. Na mwena ũyũ ũngĩ he njĩra ĩngĩ yumagĩrĩra ũguo ĩgathiĩ kwaimĩra Kamwangi. Kũu wĩrĩga rĩ? Njĩra wa 2010. 2010. Rĩu kũu rĩ nĩkuo baba wanyu oimĩte kana nĩ kuo mamu wanyu oimĩte? Nĩ kũrĩa baba umĩte. Baba wanyu oimĩte kũu? O kwa mbarĩ yao? Guka wanyu ĩtagwo atĩa? Guka witũ ĩtagwo Paul Kimani. Paul Kimani, koguo we tuĩtwo guka wanyu? Okay. Rĩu we waciarĩtwo rĩ? Ndaciarirwo 23rd September 1991. 1991? Aciari aku no he marĩtwa mao? Baba wanyu? Ĩtagwo Anthony Karanja Kimani. Anthony Karanja Kimani. Haya, mũndũ gwĩtwo mamu wanyu? Ĩtagwo Lucy Nyokavi Mbogua. Lucy Nyokavi. Haya. Rĩu rĩ Anthony Karanja rĩ mwĩrĩgaine rĩ? Ũcio tũrĩgaine 2014. 2014? Haya, mamu wanyu? Mamu witũ ndirĩ ndamuona. Ndũrĩ wamuona? No wĩigua etagwo Lucy Nyokavi Mbogua. Nyokavi Mbogua. Kwao waiguĩte maimĩte kũ? Lucy umĩte Ngewa. Ngewa? Ngewa nĩ ũrĩ wathiĩ? Aca. Ndũrĩ wathiĩ? Na rĩu rĩ gũthoma wathomete nginya kũ? Ndakinyirie form 4. Wakinyirie form 4 wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Bahati Community Center. Bahati Community Center. Na rĩu Kimani rĩ Dennis rĩ ndĩrerwo nĩ director ndũrahota kũruta mũgambo wega nĩguo rĩu andũ makĩigue ndũgetigĩre. Niĩ nĩ ũrĩ wanyona? Ndakuona no njiguaga thauti yaku. No ndakena mũndũ gũkuona live. Nĩ ũiguaga thauti yakwa? Ũiguaga atĩ njĩtagwo? Ũiguaga andũ makiuga nakuo ni njĩtagwo Maninyarĩ? Akĩrĩ we ũyũ? Ndũkĩndĩ akĩhanya. Rĩu rĩ rĩu nĩ ndaigua rĩu nĩ ũrambĩria rĩu kwaria wega. Andĩ o relax tondũ rĩu gũkũ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ rĩrĩa tũtume ndũgũ na rĩrĩa tũtirithanie nawe mũtũrĩre-inĩ. Koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Koguo wathomire nginya form 4? Nĩ warĩ na merirĩria ma ũgathoma?
makeria hau Ah, wera wanyitite ki form 4 ndanyitire B minus ya 53 points. B minus ya 53 points wakigeretie biũ rĩu wendaga gwĩka kĩ Ndendaga gũtuĩka mũndũ okuoyaga video cia thinema. Ndendaga gũtuĩka mũndũ okuoyaga video cia thinema. ta andũ aya Yani wathiĩ okorwo nĩ thinema ya kũra nĩ niĩ nĩwe ũroya nyamũ icio na editing rĩu gwathire atĩa yani ndaigĩcirwo tu nĩ mũtũrĩre mũndũ wĩtagwo mũtũrĩre arabu mwatwaranirie atĩa arabu rĩu nginya ngucanio cia mũciĩ ũkonora gucanĩrio nĩ hambe ngũrie nũ wakũrerire ndarerirwo nĩ baba no kwĩ ũngĩ ndenda kũririkana mũno etagwo Beatrice Nyagothie ũcio nĩwe mami moderi kuma ndĩ mũnini nginya Beatrice Nyagothie ndĩrenda ũmũgeithie rĩu twĩ haha na nĩ njũĩ nĩ araigua mũgeithie ingĩenda gũkũgeithia mũno Beatrice Nyagothie mwĩre ũguo tondũ we nĩwe mami moderi na ingĩenda gũcokeria ngatho na njoke ngũhoe mũhera nĩ kũũra nĩ worire aiya tondũ nĩ worire we nawe yani wakinyire handũ icio ngucanio arabu na gũcaganyĩkĩrwo na mũtũrĩre hanini ũkĩũra rĩu worire ũgĩthiĩ kũ na ndĩrenda warie wega rĩu ũthiĩte kanua ndathire kũndũ gwĩtagwo Utawala ngĩikara kuo kwao ti kwa mũndũ ndathire ngĩikaria ngĩamua gũpambana na mũtũrĩre ta mũndũrũme we wiki ta mũndũrũme na hau nĩ hega tondũ mũndũrũme nĩ kwĩyũmia mũndũrũme no nginya wĩyũmie rĩu harĩa rĩu nĩ ingĩona hau ndwekire wega rĩ no kwamba kwaga rĩu kwĩra andũ kũrĩa ũkĩrĩ no gũpambana na mũtũrĩre ũguo nĩguo ndĩrenda kumanagia na thaa ici na tũgũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota gũpambana na mũtũrĩre rĩu rĩ nĩkĩ gĩa kũhĩngĩcire he kĩndũ wahũthĩrire no reke twaragie ta arũme he kĩndũ nĩkĩ nakĩ wahũthĩrire ona tondũ maita maingĩ ũngĩaga kũhũthĩra gĩthomo gũgũteithia ũthiaga ibarua nyũmũ bas rĩu kĩrĩa ndĩrenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ wanjĩraga mũtũrĩre nĩ gakũhĩngĩcire rĩ he kĩndũ wanyuaga kana ũkahũthĩra ona niĩ ũrona haha ona niĩ ndanahũthĩra na gũtiga ndatigire rĩu we nĩkĩ wanahũthĩra nĩhũthĩrĩte ngwai haya ngwai na tũcohi na gĩkĩ na mũgũka nginyagia tũrĩtũ rĩu nginya andũ aingĩ Utawala manjũĩ ũguo atĩa mũgũka no mũthĩ ndũgĩrĩte wĩrĩga kũrĩa mũgũka last week ndũkaenie wĩrĩga kũrĩa arĩ mũgũka nĩ last week nĩ ũraigua ũkĩũmici no ingĩenda gũtiga nĩ tũkũhoya Ngai na nĩ agũgũtigithia nĩ tũkuona andũ aya marĩ gũkũ ta mũthuri ta ũyũ mwanake ũrĩa wĩ harĩa naona gũtirĩ mũndũ reke ngwĩre kaũndũ kamwe Dennis nĩona andũ arũme othe na inyuĩ mwĩ haha atumia mũthikĩrĩrie arũme aingĩ manahũthĩra nĩ ũndũ wa kũgeria magacoka magatiga nĩ tiguo no koguo ndũkone tarĩ atĩ ũndũ mũnene ningĩ tarĩ rĩhia rĩnene wĩkĩte tũkũhoya Ngai agũtigithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akwehereria nyota ũcio tuĩke mũndũ mwega githĩ tiguo ndĩrona nginya ũrĩa wĩna kĩrũgamo kĩega nĩ Ngai agĩkũrathima nĩ ũrĩ andũ ndirĩ mũndũ wĩikaraga we wiki ta kĩara gĩkĩ gĩa signature no wende kũgĩa mũndũ no nyende mũno ũgĩe family rĩu ũrĩa ndĩrenda rĩu rĩ bwana Dennis nĩ atĩa wendaga gwĩka endaga kwanja
gekothia videography Video. na design we fio ndenda unjire fio negetha yani tondu uguo niguo wiriragiria tondu kiroto giakwa ikoragwo riri nona uria riu thinema cia ndanyita riu nguria kiuria ri andu no ngienda kuona andu anyu ikienda kuona mami muno mami wanyu na ungi nyone makigithania na baba kiu nikio kiriro giaku kia ngoro yaku muone makigeithania onako matigũikarania matigane na ũhoro ũcio wa haro ni uri brother egi ngoragwo na brother no wende kũmĩona nayo thank you rĩu ndĩrenda wĩke ũguo rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ ũkũhe nĩ ũrĩ gathimũ ndirĩ gathimũ tũgũcaria gathimũ tondũ nĩ ngwenda gũikara tũkĩaranagĩria gakũria wĩkũ utawala nĩ ndĩhowe nĩ ndĩũkaga tũkaranĩria na tumenye uria rĩu kana nĩ njũhe mũndũ ũngĩona ũngĩgũteithĩrĩria na gĩthomo kĩu gĩaku ũrĩa ũkũhe ndagĩka ĩmwe wambe ũcoke no ĩngwa ibĩrĩka kũnyua rĩ iyo mwina no ngari aca kĩrĩa na nginya company the peer pressure ndajuĩte mũthenya nyonie nĩ ũkuonia ũrĩa ũkuma na nĩ ndĩroka wetwarie githĩ tiguo we ũkĩrĩ mũndũ mwega biũ na we ũgũtonga mũno si ndio haya nĩ ndĩroka haya ũcio tũraria nake etagwo Mr. Dennis Kimani na nĩ mwanake njuge mwanake mwega wĩna ngoro njega mwanake wĩna kĩoneki na kĩndũ kĩrĩa anjĩra arenda erirĩirie nĩ kuona mamu wao na ona nyina wao makĩgeithania na baba wao kumanagia na hau oneka brother gake na rĩngĩ andũ ao na ũhoro ũcio wĩgiĩ wa video nĩ tũgwĩka atĩ na nyamũ ĩyo ĩtagwo kĩanũki nĩ tũgũtiga nĩ tiguo nĩ ũgũtiga rĩu no nganyuaga niĩ rĩu niĩ ndinyuaga ona mũgũka ndĩrĩaga na ngwĩcia nĩ oimire mwĩrĩ rĩu ĩikaraga mĩaka 7 nĩ oimire rĩu ĩyo yaku nĩ ngũkuonia tũgwĩka tondũ nĩ kuma ndĩrenda nĩ ũkuonia ũrĩa ũkuma nĩ ajenga we ndagenerwo nĩ mũthuri ũngĩ o mũrata wendi na arata gũkũ mũthee wĩ mwega ndĩ mwega mũno kuhĩrĩria microphone nĩkĩ ndĩrona kaĩ twarĩ nawe gũkũ he ndarĩ gũkũ ngĩũka kũrora mwanake wakwa orire ĩtagwo atĩa Dennis Kimani Karanja all right rĩu rĩ na ngona nĩ wega tũcokere ũhoro ũyũ waku na tondũ tũtiarĩkanirie na nĩ ndaumire na ihenya wendaga kũnjĩra atĩa ndĩrakwĩra mwanake ũcio orire kĩndũ mĩaka 2 mĩthiru okĩrĩte mũthenya ũmwe atĩ athi wĩra no athi ndacokire mwĩrĩgaine nake rĩ nĩ makĩria ma mĩaka 2 mĩthiru tondũ nĩ kĩndũ mweri wena na 2016 okay atĩa kwĩrire athiĩ ku anjire athi kĩbarũa na wakinya hau-inĩ ndacokire ngĩgeria kũmũhũrĩra thimũ ndamũhũrĩra thimũ ndoire harĩa kuoya rĩu nĩguo ndathire harĩa anjĩte egũthiĩ kũruta ngĩrwo kahũa nĩkũ o hau ũguo Embakasi wĩra ũrĩkũ athiĩte nĩ wĩra wa mĩaka ũrugĩte mũndũ wa moko rĩu ndathiĩ ũrĩa marutaga nake wĩra akĩnjĩra nderĩgĩte gũkorwo kuo handũ hanga athire wĩra koguo ndĩkũhenia karũgano gakĩambĩrĩria hakũra mũndũ agĩthiĩ ũguo thikũ igĩrĩ wiki igĩrĩ mĩeri 2 rĩu nĩ tũraria ũhoro wa mĩaka rĩu o hĩndĩ ĩyo tũikarangĩte ngĩmũhũrĩra thimũ ndahũra thimũ ahũrire thimũ na namba ĩngĩ no nĩ andĩkire kameciji atĩ hena mũndũ mahĩngĩcana nake no nĩ after gũikara gwa kahinda rĩu ndamũhũrĩra nĩguo anjirire he mũndũ marabũrũgana nake na rĩu eciria njĩre nĩ tondũ in case of anything kumbe hĩndĩ ĩyo arĩ tene na gũkũruta wara rĩu hĩndĩ ndamũhũrĩire nĩguo thimũ mũirĩtu ũngĩ akĩoya na we warutaga wĩra ũrĩkũ tene ndarutaga wĩra na borithi wa traffic kana general duties okay
warĩkĩirie kũ? Ndarĩkĩirie na Kururerwe. Na Kururerwe. Sawa sawa. Rĩu watigire rĩu mũnene wanyu arĩ o hĩndĩ ĩyo ũkĩritaya? Ngĩritaya mũnene ũrĩa warĩ kuo ndirikana ũrĩa warĩ kana nĩ Kĩmaio kana nĩ mbere ya Kĩmaio? Nĩ ngũci nĩ kĩndũ hĩndĩ ya Kĩmaio hau ũguo. Rĩu rĩ mwana ũyũ nĩwe ũrerete? Mwana nĩ ndĩrete kuma na mĩaka 8.5 nginya rĩu hau ararĩ? Nginya rĩu hau ararĩ. Wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire ore? Arĩkia thukuru tondũ kuma na mĩaka 8.5 rĩ athoma nginya eka form 4 na hĩtũka wega. Rĩu nyina ũrĩa amũtigire rĩ nĩ magire na kĩndũ gĩa gũcaria makĩigua nginya hĩtũkire wega magĩcaria njĩra cia kũmũnyita tondũ nĩ hĩtũka wega no ndagĩhotire gũthiĩ na mbere. Nĩguo mwana wa nyina ahũrire. We nĩwe wagire ũhoti ketũbarie ũguo kana? Tuke tukwaga ũhoti as such no nĩ macaria njĩra ya kũmuoya nĩgetha mamwone ithuĩ tũtimũcugurĩkĩire no nĩ hĩtũka nginya form 4 na nĩ eka wega. Rĩu makĩanjia ũrekora ũrarĩ mũmenye namba ciake cia thimũ nĩgetha macarie ũrĩa mekũmũteithia. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa rũgano rwaku nĩ waheire na ũndũ ũcio he ũndũ warĩria ũgĩita maithori na ngĩona handũ mũndũrũme ekũrĩra ti hahũthũ. Nĩkĩ gĩgũturaga ngoro? Nĩ kũringana ũcio wa nyina wa mwana ũcio ũrĩa hĩndĩ andigire rĩ amũtigire kana kanini na nĩ kĩmũtiganio ũguo. Rĩu ndona rĩu ngĩdisavu na gũcaria mũtumia ũngĩ kũringana na wĩra ũrĩa ndarutaga. Rĩu no rĩu twamũrera kuma mũnini nginya na ona arĩkia nginya form 4 oĩ atĩ twĩ nake nĩwe nyina no rĩu hĩndĩ amona nĩ twamanĩnjia ona gwĩka atĩ kũmũthomithia tondũ ndamũthomithia itarĩ wĩra rĩ nĩguo manjirie gũcaria njĩra ya kũmũtururia hakiri. Rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ wĩna ciana ingĩ? Mwana ũrĩa ũngĩ wĩho rĩu nĩ ũcio e nake no nĩ harĩ ũngĩ no nĩ etirwo mwarimũ na gũkũ Tanzania. Rĩu sorry kanyamũ gũthomaga ndagũkũrĩtie wĩna ciana ingĩ? Ndĩna ciana igĩrĩ. Na mũtumia ũyũ ena ũmwe ũrĩa worire? Ũcio worire rĩ ũrĩa mũnini rĩu nĩwe nake. Ndĩroria atĩrĩrĩ ũyũ worĩte wa mbere rĩ mwagĩte ciana cigana nake? Ũyũ worĩte wa mbere twarĩ na ciana athire na ciana na mwana ũmwe na nĩ agĩire na mwana ũmwe ena kuu mũciĩ. Aya sawa gũkũ kũngĩ nakuo? Ũyũ twarĩ na mwana ũyũ no twarĩ nake wiki. Ekũ? Mũtumia ũyũ twĩ nake nĩ arĩ kana? Ndarĩ kana. Koguo Dennis ũyũ nĩ kũ kana? Dennis ũcio nĩwe nyina. Na mahucianaga atĩa? Nĩ matwaranaga wega? Ithuĩ makoretwo magĩtwarana wega tondũ ona hĩndĩ itarĩ kuo ũyũ nĩwe nyina. Thank you so much. Rĩu nĩ ngwenda ndeherwo andũ acio angĩ na no nyende menye nũ wĩna mwana. Kĩng'uru mwana ena ũ? Nĩ ũririkanaga kaũndũ kau? Kaũndũ twenaga ũguo kĩng'uru mwana ena ũ? Akerwo ena ũ? Ena kĩng'etho. Kĩng'etho akorio na mwana ena ũ? Akoiga ena kĩng'uru. Rĩu na mwana ndaroneka. Na nĩ ngwenda kũmenya inyuĩ kũrĩa mwana ũcio akĩrĩ na no wega na nyambe kũririkania we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda nĩguo andũ acio angĩ nyingĩ ndeherwo nĩguo tũmenye ũrĩa kĩci ĩno tũkũmĩtwarithia na kũririkania we mwĩroreri wa Kameme TV ĩno nĩ ndeto ndĩrenda tũmĩgie na tũmĩthiĩ na ũgĩ mũno no ngari time na ndĩrenda tũmenye ũhoro ũyũ we as a judge tũmenye mwana ena ũ? Kĩng'uru mwana ena ũ? Kĩng'uru mwana ena ũ? Ena kĩng'etho mwana ena ũ? My brother nĩ ngwenda ũcoke o hau thutha. Nĩ wega ũikare rũgama. Aya ikara hau manyikara hau. Aya my brother ndĩrenda ũikarĩre tata ngwĩciria nĩ ũkuona understand ngwĩciria aikara hau. Rĩu rĩ ũũ nĩguo gũgĩikaire ndĩrenda tũmenye mwana ena ũ? Kĩng'uru mwana ena ũ? Ena kĩng'etho mwana ena ũ? Ena kĩng'uru.
na ngikwiraga uguo ni ndira gukunengera ciringi ciaku 40 nyandikira kiugo mucara utume gwi 20 namba itu ni 20815 unyandikira kiugo mucara utume gwi 20815 ndira gukunengera 30,000 Kenya no 40,000 andika kiugo mucara utume gwi 20815 na riu nirio ritana ria mbeca ria muico niguo turikiririo horo uyu bas. Thank you Mr. Jenga. Riu ni ndagikorwo ni andu angi na ndenda microphone ino itha wa Kimani ino ĩ haha ndenda unengere madam ucio ni umwe ni ndimwe ari mutumia wakwa. Okay, sawa nyina wa Kimani one huthira ugakuhiriria kanwa-ini tondu ugatira kararia kuraigu nyina wa Kimani muthuri ni umwe ni ndimwe na ni ndikwenda ndiendaga kuingirira kana guthukia maundu no maundu maria mariho meho githitiguo twabe mariho ni mariho na ni mahanikire na mundu ni akoragwo ona kungikorwo ringi watemetwo handu ni ugia ska koguo ndungiuga ndwatemirwo koguo ni watemi kana ni waguraririo no mundu ahonaga ska agacoka gathie na mbere na muturire ugathie na mbere kana itiguo na kindu kia mbere ingiamba gucokia ngatho ni tondu ati inyuothe mwe muoyo utire mundu woragirio uri ungi tondu muraigua njuragano ndikane muraigua guo njuragano irakorwo o muthenya ungi agatema ngori ungi undu ucio ndwahanikire o kindu kia mbere tucokerie Ngai ngatho ni tondu inyuothe mwe muoyo. Undu wa keri mwina ciana one my brother kotarakiaria na microphone witagwo nditagwo Nelson Muigai kwanyu wa kaigana ndi wa gatatu we wa gatatu okay sawa aya ni tugugithi ni maundu mau mangi ni meguka metwarite riu weri itha wake manire we ni we wa gutuikaga watigirwo mwana ni woire mwana ni ndiratigirwo mwana nyina wake mani we mwana agwathire atia mwana agwathire ithe gutura agiaga na bara ndirenda tukinya kwa bara ni yathirire hore jaga hore jaga bara ni yathirire na gutire mundu urahurwo uri ungi na tutikwenda gucokera maundu macio matene mwana no wathire nake mwana ni ithe wi nake niwe wathire nake athire nake igana atia ari wa miaka 5 riu ni wendaga kumenya kuria mwana athire ni nyendaga kumenya ndukimurie tondu ndirenda kumenya mwana kuria ari tondu na ithuĩ niwe mwana ni wa thirikari yes ithe wa Kimani ni kwenda unjire mwana witu Dennis Kimani haria ari ndagika ino ndigikura haria ari tondu kuma munini ni ndurite nake nginya mweri ucio ndakwira 2016 na kuma na miaka 2 na nuthu tondu atigirwo 22nd April 1994 ule we niwe ukoretwo na Dennis ni nikoretwo nake na 2 years and a half haya na hebisa ndirenda ni cigucoka ciuke tondu ni ndirenda tumenya uhoro wa uma tigana icio gwenda kuonia agika 7 na okay basi cio twabe tutige nacio tondu ini kindu kia ndikaga nthi ndiendaga kuhurithania nyendaga andu maime guku mena thayu no Dennis ni akoretwo in the streets ndakoretwo in the streets tondu kume munini ri ni koretwo ngitikira ni undu wake na mwana ucio ndarekorwo ona kumona ndatiga wira ni ndamugire ona kuruta wira orokorwa no meko agiye mwana wakwa ndambiga na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo ndũrĩ wamurekereria ndindamũrekeria mũthenya ũndũ ũmwe haya congratulations kegacibu ĩno yake manina ngeria mũthuri ũcio wa kĩrĩa rĩu rĩ koguo rĩu we ndũĩ kũrĩa mwana arĩ
ndagĩka nĩ mwana ndiũĩ kũrĩa arĩ no agĩthiĩ ararĩ mũndũ arĩ mũndũ mũgima ona makĩnjia hĩndĩ ĩno nĩgetha njirie gũcaria nĩgetha manjie kũmenya namba yake rĩ nĩ mwana ũrarĩkĩtie thukuru na agakorwo ena mwaka ũmwe na nuthu nja arĩ kumarĩkia thukuru. Okay. Na wanjĩrĩria anyitire kĩ? B minus. B minus. Aregire gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩkĩ? Nĩ okay ndĩra warie maka rĩngĩ nĩ mbeca ũtarĩ nacio. Nĩ kwĩbanga ndebangaga ona nginya gwĩkia to an extent ngendia kĩai Muturire nĩgetha mwana ũcio wakwa ahote gũthiĩ na mbere arabu ngĩcoka ngĩtururio mbeca ciothe igĩũka igĩthira magita na kũrika Muturire. Ina Kimani. Rĩu rĩ mwana nĩ agĩthomire mũthuri ũcio nĩ akĩgeretie tondũ nĩ amũthomithĩtie nginya form 4. Congratulations nĩ ũgeretie rena mũthuri ũyũ my brother enda ũrũgame ũthiĩ thutha na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka agarũre mĩtũrĩre ya andũ rĩ tiguo nĩkĩ mũtarakĩnjarĩria rĩu rĩ reke rĩu ndige kwaria na inyuĩ njarie na my friend we haha my friend koriganĩirwo nĩ tuma na kĩrĩko na ndĩrenda warie wega rĩu wanĩrĩire ndũkamake ngwĩrire kumanagia na ũmũthĩ nĩguo Ngai aragarũra mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Dennis Kimani Karanja. Rĩu rĩ he mũthuri wĩ mwena ũrĩa nĩ ũmũĩ? No. Nĩ baba wanyu? Aya. Nĩ ngwenda andũ marũgame na Ngai nĩ ũgũgũcokia. No reke mambe twambe tũikare oro ũguo please Dennis. Nona mũthuri ũcio nĩ kũrĩa ararĩra? Ũnjĩrie nĩ ũmũhĩtĩirie? Aya. Na he mũndũ ũngĩ ũnjĩrie atĩ no wende kuona? Mami. Nĩ ũrĩ wamuona? Ndũrĩ wamuona? No wende kũmuona? Ndĩrenda andũ aya marũgame. Ithe wa Dennis ona no ũkũrũgama. Ndĩrenda ũrũgame andũ acio mũcoke na thutha. Tata tũcoke na thutha. I told you this one we are going to do it nginya dakika ya mũico. It has not been easy and tata tika kũiga microphone ĩno na Ngai mĩoe. Ndĩrenda kuga it has not been easy. Mũkũnjĩtĩkĩria hanini andũ a kamera nyamendire na mwena ũguo nĩguo ũgĩikaire. Ũnjĩrie no wende kuona mamu wanyu? Ũngĩmuona no ũkene? No ũkene mũno. Biũ? No ũkene mũno thĩinĩ wa andũ aya megũkũrona tarĩ mamu wanyu? Nĩwe ũyũ ũcio akĩrĩ mamu wanyu ndũgĩthiĩ ũkĩmũhangire Dennis ndũkĩhetũke hau ũguo. Na Dennis ndakoretwo ena mũtũrĩre mwega kuma hĩndĩ ĩrĩa akĩũrire na we are not blaming anyone. Dennis sorry Dennis no nyende mbica icio ikorwo igĩstreamwo nĩguo tũcione. Na Dennis ndĩrenda gũkũhakikicĩra mũtũrĩre wa ũmũthĩ waku ũmũthĩ nĩ gũcenjia ũracenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaririe twaiga maũndũ macio ma tene nĩ mathiru nĩ tiguo. Dennis nĩraririkana mũthuri mũndũ ũrĩa wĩ mbica-inĩ iria no ũcio hau nĩkuo ũrakomaga? Hau nĩ wĩra-inĩ. Ũnengera microphone no ngari kũu nĩ wĩra-inĩ? Wĩnyitĩre microphone kũu nĩ wĩra-inĩ. Ũraruta wĩra ũrĩkũ? Wakua. Ũragwo ndĩkua. Wĩkua. No wende Ngai agũcenjerie mũtũrĩre. Na ũguo nĩguo mwanake ũcio araikaraga no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũgarũra mũtũrĩre wake nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ. Ithe wa Dennis
mwanake nä we å yå Dennis nä njå nä å hä tä tie nä tiguo nyina wa Dennis ndärenda no kari ndärenda å coke thutha nyina wa Dennis ndärenda må coke thutha må thuri å cio rä ndärenda gå ke mwana å yå ithe wa Dennis he kaå ndå kangä å njä rire atä wä riragä ria kuhä rä ria microphone kanua-inä atä wä riragä ria kä ndĩrĩragia gũkorwo ndĩ rä u he å ndå njä rire no wä rä rie kuona mamu wanyu na nä wendaga maå ndå macio ma gå thomera video na kä na he kaå ndå kangä å njä rire kegie andå aya atä wendaga kuona no wende kuona maekata ingĩenda kuona mona makĩgeithania moko koguo å ndå å cio no å honie ngoro yaku biũ biå mwana å yå aranjä ra kä u nä kä o kä ndä o kä rä a ahoire atä no ende kuona o må kä geithania no korwo he maå ndå macio mangä nä watiganire no ende kuona må kä geithania tondå oä we nä we nyina na oä nä we nä we ithe no mwä ke å guo ä ta ndawa ya mwana å cio ithe wa Dennis nä gä na å ru wothe må ndå enaguo I want you to forgive each other ona tå kiuma haha andå mohanä re ndiroiga atä andå macoka atä må ikani ta må thuri na må tumia I want you to forgive each other now ithe wa Dennis now you have to do this må tingä tå disappoint wä ra å rä a tå rutä te gwetha må ndå å yå it's not a joke tå rutä te wä ra må nene må no gå thiä gwetha må ndå å yå na kå må convince okay it was not a joke koguo nä ndä renda you cannot disappoint us yes yes I want it to come from the heart niguo mwana å yå wahone ndenda wewe akorana kå hä tä ria mwä akuohere na muohere na mume gå kå for the sake of this man yes he has a future we warä må thuri wakwa Anthony Karanja Kimani rä a mothe ndana kå hä tä ria ndakå hoya må njoere na we microphone and I want it to come from you ni ndakhoya ko ne he mundu hititie na ni o ndohere na ndigatha tuote ku kana ndo wa mwana witu mwana uyu ni mwana wanyu muri eri true nditigu wangu anti koguo kindu kia ndirenda ithe wa Dennis ni uturite na maithori ma mwana uyu true or false how do you feel ukimwona riu Daddy kana Dennis di papa di gwetiri no eno hetirie ndena umunengera microphone Dennis ne oigire otene ni amuhiteirie and he is ready kuoherwo Dennis githe nduhiteirie andu aya ta mere ndamahiteirie na ikienda kuhoya muhera muno tondu ndenda wanirire Dennis ti wega uguo kura na guthii uterete andu kuria urathi no nä ngå coka muhera muno na manjohere nä magå kuohera nä mwamuohera ndenda nä mwamuohera nä twamuohera nä twamuohera ni twamuohera tondu ndana mwandikira nginya message timwe maria gothe ajita muohera na okay rä u ndenda na ugaria microphone ya want ndenda må thuri wa hagi Dennis dio hagi Dennis come and hug your dad na no ye ndenda mwere ciugo igä ngenda kå mwera